President Ruto nĩerĩgĩte kwandĩkĩra spika wa mbunge ya bũrũri akienda kwambĩrĩrio kwa mũtaratara wa gũcenjia icunjĩ imwe cia gatiba ya mwaka wa 2010. Mendekithia ma president nĩ matũngĩtio ũregani nĩ kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ makiuga mũtaratara ũcio nĩ ũragarara watho. If an amendment touches on the national values and the principles of governance provided for in Article 10 of the Constitution, then they must go through a referendum. President arendekithia gũthondekwo kwa wabici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro mbunge-inĩ, kuongererwo kwa mbunge ya kwamũrwo, kĩgĩna kĩa NGCDF, kĩgĩna kĩa GAF kĩrĩa kĩrũgamagĩrĩrwo nĩ wabici cia mbunge ya kaunti na maseneta, hamwe na maminista na ma-CSS mekinyagia mbunge gũcokia ciũria. Icio fund kana mbeca icio ibatiĩ gũkorwo ikĩhewa mbunge itiĩtĩkĩrĩtio nĩ katiba ĩrĩa twĩnayo ya bũrũri. Wa kerĩ ndũrĩa tũrauga nĩ ũhoro wa gũkorwo na wabici ya ũrĩa tũreta leader of official position, nĩ gũkorwo atĩ wabici ĩyo nayo ndĩtĩkĩrĩtio nĩ katiba ĩrĩa twĩnayo kwa ihinda-inĩ rĩrĩ. Ũhoro wa official leader of opposition nĩ ũhoro mũritũ tondũ no wĩkore president no ekore atĩ the next time tũreka ithurano no akorwo nĩwe ũrĩ na minority side in the National Assembly or in the Senate. Koguo kĩũria kĩrĩa tũreyũria ta ithuĩ ta mawakiri nĩ atĩrĩrĩ, hangĩkorwo hena andũ arĩa ambunge arĩa aingĩ macagũrĩtwo maumĩte mwena wa opposition, then nĩ gũkiuga president no gũkorwo arĩ official opposition leader, yet no gũkorwo arĩ president. Mawakiri marauga rĩendekithia rĩa President Ruto rĩa gũcenjia gatiba rĩtirĩ na ũtiganu na mendekithia marĩa marĩ thĩinĩ wa riboti ya BBI. The constitution can be amended at any time, but the process that has been set out in the constitution must be complied with. And there's a reason why that particular process was put in the constitution. It is because we had a culture of amending the constitution for political convenience. CS na CAS na PS nĩ mabatiĩ gũkorwo mwaho ũmwe ota president ũrĩa wĩtagwo the executive arm of the government. Koguo andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo magĩthiĩ mbunge nĩ ambunge peke yake, no ti andũ arĩa makoretwo marĩ mwena wa executive arm ya thirikari. Hĩndĩ ya kambeni cia gĩthurano, ateti a mwaho wa Kenya Kwanza nĩo matongoragia kũregana na mendekithia ma gũcenjia gatiba, makiuga president ndabatiĩ gũtongoria mũtaratara wa gũcenjia watho. The BBI case kũrĩa igoti-inĩ rĩrĩa Supreme Court nĩrĩaugire ũyũ no maũndũ maya matiĩtĩkĩrĩtio nĩ kĩwatho. Koguo rĩu naho president oya wathani rĩu naho nĩho ndarenda gũcokia na njĩra ya na thutha. Hau nĩho tũrona hena kĩhĩngĩca tondũ nitakuga president ya gũkorwo akĩamend kana gũthiĩ opposite ũrĩa the BBI case at the Supreme Court yaugire. Wona ciatwarwo parliament, speaker eke the right thing na nĩ decline kana gũkorwo atagwĩtĩkĩra ituĩke debated. Mbunge ĩyo imarũtha, speaker nĩerĩgĩrĩirwo gwĩtana gĩikaro gĩa kwarĩrĩria mendekithia maya. Gũkũ thabarĩ ya gũcenjia gatiba ya 2010 ĩkĩambĩrĩria kũhũra hũdi, kĩũria nĩ kana mĩaka 12 thutha ũcio Akenya nĩ meharĩirie kũigana nĩguo kũnyita itemi kũmĩcenjia, na kana mũtaratara ũguo mwene nĩ ũhĩtũkĩirio watho. Ngĩribotera Inooro TV kuma wabici-inĩ cia LSK kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.